tukwambiriria service itu yomothe na rwimbo number 230 rwimbo 230 ritwa ria Jesu ni riega ritwa ria Jesu ni riega ninyendaga kurigweta nirigenagia muno ritwa ria Jesu riki Jesu ni ritwa riega Jesu hingo ciothe Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe ninyendaga ritwa riake niwe uciguagira tha niwe uingataga guoya nindimwendaga Jesu Jesu ni ritwa riega Jesu hingo ciothe Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe ninyendaga kurigwaga ritwa ria Jesu riki nirikiragia maithori na rikagikeno Jesu ni ritwa riega Jesu hingo ciothe Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe gutire mundu ngihota gutukeria na ringi riratura rigocagwo wacagaio Jesu Jesu ni ritwa riega Jesu hingo ciothe Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe. Tunataka kuchukua nafasi hii kwa shukuru nyinyi wote ambayo mnatuangalia nyumbani na wale ambayo wako hapa kanisani, and especially a group ya media, the technical team, and also representatives wa choir department, and also the PCC representatives, because tuna make sure kwamba tuko 15 na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo yote. Nataka kushukuru Mungu because of our dear mom ambaye ndiye atatuleadia service, yeye ndiye atatuongozea service, Mrs. Kirofi ama Hana Dhairo. Tunashukuru Mungu because of that. Tunashukuru kwa sababu ya Lelida Kaigai, na kushukuru Mungu kwa sababu ya praise and worship ya English service ambao walikuwa na sisi asubuhi na wamekuja kwa hii service. Tunashukuru kwa sababu mnaendelea kusupport wera wangai, tukijua kwamba Mungu atawapatia bundles vile Joshua aliyotuhubiria on Sunday ya kwamba hakuna wakati ambao tutakosa bundles, and I was really blessed for that. Father, in the name of Jesus, thank you God. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye ako nyumbani anatuangalia. Asante kwa sababu wale wako live kwa Facebook na wale ambao wako live kwa YouTube. Asante kwa sababu ya leadership team in this particular Sunday. Asante kwa sababu ya pastoral team. Asante kwa sababu ya Mrs. Kirofi ambaye anatulead service. Asante kwa sababu ya Rose na the team ya choir. Asante kwa sababu ya team ya praise and worship. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunapoanza hii service uwe pamoja nasi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa iseme amen. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Ona inyuĩ mũrĩ mũciĩ nĩtwamũgeithia na nĩtwamũkaribisha mũgĩtũview. Mwathani amwĩke wega na tũhoe mũno nĩgetha mũrimũ ũyũ Ngai atwehererie
nigetha tucoke kugomana hamwe uria tumenyerete. Na nitukwambiriria githomo gitu na mabuku maitu ma mahoyo karatathi 6. Mwathani aroikara na inyue. Andu a Ngai tukanite haha umuthi tucokaniririo ni roho wake tukiriria kuigua kiugo giake na tugoca ritwa riake itheru ria Mwathani, tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningi ri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini witu na ugikinya atiri ati ona mbere matana njitari ningamacokeria uhoro. Ningi o makiaragia ri ningakorwo njiguite uria umabatie. Tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa ma nduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni aguturekera mehia maitu. Ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitu a tene, indo ciothe ni cinainaga ni undu wa hinya waku munene. No muruguo Jesu Kristo ni atuhotithagia guthengerera giti giaku kia unene. Mwathani ni twihitie na tukaga kurumirira njira ya ma. Ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani ni tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia macio maingi. Tuiyurie ikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kweno makiria ndatigana wagani wake na turi muoyo. Ningi uria wahere ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyie na ciere andu ake aria maherete ni mukuru mihia mao. Niokira na keheria mihia mandu aria othe maheraga na mana mitekagia uhoro kamwe mutheru matari na mathongonio. Ni undu ucio ni tumuthaithie atume twehere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maya maria tukwika hende no mamukenie. Na ningi atume mithiere itu ya matuko maitu mathira matikaire itweka magero na metheru nigetha tugona moyo otagathira tugona moyo otagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ithe witu igoro nirutire kuniria muru uthamaki waku uke uria wendete we wika gukuthi otara wika wako iguru cio muthiro cia gutwigana na utwere mehia maitu gira matwihagia ndugatware magiro-ini na gutonekio tonokagia uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumarairo mucitu atune tunene kugocwo gwaku. Ngai hiyo gutuhonokia. Mwathani ho tuteithie. Ithe witarogocwo na murio na roho matheru o ta uria gwatari kiambiriria na uria gutari riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tuikare thĩ arĩa twĩ gũkũ na arĩa twĩ mũciĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 5 mũhari wa mbere nginya wa 15. Johana mũrango wa 5 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 15. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1210. Rekei tuthome. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesu akĩambata Jerusalemu
Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Bethisaida, na nĩrĩekĩrĩirwo ithaku ithano, na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu, na ithua, na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maaĩ marĩtherũka. Nĩ gũkorwo gwakinya hingo, na kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ, akoinjuga maaĩ, na hingo ĩyo mũndũ o ũrĩa wamba gũtoboka kuo maaĩ marĩkia kunjugĩka nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Jesu amuona hau akomie, na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria-inĩ thĩinĩ. Rĩrĩa maaĩ mekunjugĩka, ngĩthiĩ ho, mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra, woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kwarĩ gwa Thabatũ, nao Ayahudi magĩkĩra mũndũ ũcio wahonete atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ gwa Thabatũ, ndũrĩ na rũtha ũkue kĩbarĩ gĩaku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa wahonia nĩwe wanjĩra atĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Magĩkĩmũria, mũndũ ũcio nũ wakwĩra, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Ĩndĩ ũcio wahonetio agĩkorwo ndamũĩ, tondũ Jesu nĩ ethiĩrĩire. Amu handũ hau harĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Thutha ũcio Jesu akĩmũkora hekarũ-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, one, rĩu nĩ wahonio, ndũkanacoke kwĩhia, ndũkae kuona ũndũ mũũru kũrĩ ũcio uma naguo. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩĩra Ayahudi atĩ nĩ Jesu ũmũhonetie. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũrũgama ithuothe nĩgetha tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ na kumbũra ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acithĩre memo arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩrio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta rĩngĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ mĩnduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciara maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ihinda rĩrĩ tũgũthomerwo ihoya rĩa mũthenya nĩ Leader Stephen. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka thĩinĩ wa page 465 mabuku-inĩ maya ma mahoya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana
hĩndĩ ya kũriũka. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesu mũgate wa muoyo. Tũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheanage ũhoro wa ma wa Injili twĩna ũmĩrĩru hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ningĩ na ũndũ wa gũtuĩka kĩonereria kĩega, tũtũme aingĩ mamenye ũhoro wa kũhonokania kwa mũhonokia wa na mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Nĩ tũkũhoya nĩgetha Ngai witũ atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ. Na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũgitĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri. Mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku. Na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire. Na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo tagathira. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta praise and worship. Mũtũhe nyĩmbo nyinyi na nĩ tũkũrĩkĩrio nĩ Evangelist Ng'ang'a ahoere bũrũri na ahoerwo na kanitha na ahoerwo na mĩciĩ. Tukenete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mwathani gũtũhe kamweke kangĩ tũke tũmũthathaie na tũmũgoce mwĩ kũu mĩciĩ-inĩ ona ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yake, na koguo mahinda maya nĩ mega twambararie Ngai tũmũthathaie nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene na ma kũgegania. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndainanagio nĩ maũndũ kana kagwayo nĩmo, twĩkanagĩria tũmaine gĩũka kũnjere ũtheri. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩngĩ, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani. Njehereria thoni na ningĩ ũmberire, riri ũrĩa humbaga andũ arĩa othe metanĩtio nawe. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani. Njehereria thoni na ningĩ ũmberire, riri ũrĩa humbaga arĩa othe metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndainanagio nĩ maũndũ kana kagwayo nĩmo, twĩkanagĩria tũmaine gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndainanagio nĩ maũndũ kana kagwayo nĩmo. Wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario. Twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe,
kiambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumana ũgocirwo gũcokerera tuge kumana ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtabũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocirwo gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgocirwo gũcokerera Baba kumana ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtabũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocirwo gũcokerera tuge kumana ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtabũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocirwo gũcokerera marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene niwe woigire nĩmaheagwo arĩa mahoyaga nĩmaheagwo arĩa mahoyaga nĩmaheagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene niwe woigire. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire tuone mũthenya mwerũ tondũ twawona Mwathani. Nĩ ngatho tũgũcokia Mwathani nĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marakomire rĩrĩa tũrakomete na matinokĩra. Ona nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩhĩtũku kuma rĩrĩa twĩrĩga nyũmba ĩno yaku mũthenya wa kiumia no kona atĩ nĩ wega Mwathani ũtũgitĩrĩte na ũgatũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ tũgũkũũria tũrĩ hamwe na arĩa me mũciĩ Mwathani ũtũrekere meka na mahĩtia Mwathani ona ta bũrũri wothe na kanitha Mwathani nĩguo tũgũkũhoya atĩ nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mĩciĩ ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanitha. Rĩu tũngĩkũũria ũtũrekere wĩhia witũ Mwathani twĩnyihĩtie mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ Mwathani o kĩambĩrĩria nĩ waheanire kanitha ũyũ wa St. John's ona ũkĩheana diocese ĩno ya Mount Kenya Mwathani na nĩ ĩciarĩte makanitha maya mothe Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtongoria wothe wa kanitha. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũbishofu witũ Right Reverend Charles Mũturi Mwathani ona andũ arĩa othe matungataga marĩ rungu rwake Mwathani anene na anyinyi Mwathani na tũkĩririkana othe makĩria tungatĩri tũkaririkana mũtungatĩri witũ Reverend Tino tũgakũũria mũrathime na bamĩrĩ yake ona kanitha wa thĩ wothe handũ yarũma Mwathani nĩ tũgũkũũria ũhande kanitha waku Mwathani. Ihinda rĩrĩ kwĩna gĩthingithia gĩa korona kĩrĩa kiumĩte gwa caitani nĩ tũgũkũũria atĩ Mwathani nĩwe werire Petũrũ atĩ kanitha nĩ ũkawaka igũrũ rĩa ihiga rĩrĩa rĩtakaenyenyio Mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũrũgamia kanitha waku na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhotanĩra Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũgwĩtĩkĩtie na mana ti itherũ nĩguo tũgũkũhoya Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nginya wa maũndũ marĩa mothe ũtũhete ona atongoria arĩa me bũrũri ũyũ Mwathani tũkĩririkana makĩria president witũ ona arĩa me rungu rwake Mwathani. Nĩ ihinda iritũ mũno rĩa wathani wake rĩu ona nĩ ihinda rĩkuhĩrĩirie gũthira Mwathani. Nĩ hĩndĩ kũhana ta kũragĩa njũkĩrĩra nĩ hĩndĩ andũ othe mareciria gũcario nene na itĩ Mwathani no tũkũhoya atĩ maũndũ macio mothe maumanaga na kũrĩ we Mwathani. We kiugo gĩaku kiugaga nĩwe wĩikaragĩria anene itĩ Mwathani ona akaharũrũkia angĩ Mwathani na koguo nĩ tũgũkũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa ũkindĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Rĩrĩa megwathana na rĩrĩa megũcario nene Mwathani makamba gũcaria ũthiũ waku Mwathani
na nĩguo maũndũ mothe magacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ona ningĩ nĩ ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete ona matũũra Mwathani, nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wayo Mwathani. Ũkorwo Mwathani ũgĩmĩrangĩra Mwathani, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, ũtũrathime twĩ kũu mĩciĩ-inĩ, ũtũrathimĩre matũũra maitũ, weherie waganu mahinda ta maya, andũ maikarĩte matarĩ na mawĩra, ona angĩ matarĩ na wa gwĩka. Ũreke Mwathani ũrathime ona acio matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa kana mangĩnyua, na nĩguo Mwathani thayũ woneke matũũra-inĩ, thayũ woneke mĩciĩ-inĩ, ona bũrũri wothe woiyũrwo nĩ thayũ. Rĩu Mwathani ona Kristiano aitũ arĩa me mĩciĩ Mwathani, magĩtinda oro marathima no marangĩre no meke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na tondĩhagia nake, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩgai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngũhũpu inyuothe nĩ mwarathimwo ũrĩa ndaigua ndathimĩtwo. Arĩa biũ twĩ haha andũ a kwaya, ũkai nĩgetha tũgoce Mwathani tũkĩririkanagia kũina ĩndũ rata tũgũthiĩ ũguo tũriganĩrwo nĩ kũina. Ũkai please. We Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Rĩrĩa marĩtwa magetanwo ibuku rĩa muoyo rĩaguũrio, mũrata wakwa gakorwo wĩha. Rĩrĩa marĩtwa magetanwo, rĩrĩa marĩtwa magetanwo ibuku rĩa muoyo rĩaguũrio, mũrata wakwa gakorwo wĩha. Rĩrĩa marĩtwa magetanwo, menyerera windukanĩririo, kiugaga ndũnaigua rĩtwa rĩaku, kiugaga marĩtwa mũcukĩru, ũrore kana waigua rĩaku. Mũrata wĩige harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, mũnene nĩ mũtarĩ na nganja, rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kwenda kwandĩkwo nĩ ũkandĩkwo, na wenda kwaga we nĩ ũkaga. Itwa nĩ rĩaku mũrata wakwa, wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Wenda kwandĩkwo nĩ ũkandĩkwo, na wenda kwaga we nĩ ũkaga. Itwa nĩ rĩaku mũrata wakwa, wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Menyerera windukanĩririe, kiugaga ndũnaigua rĩtwa rĩaku, kiugaga marĩtwa macukĩrwo, ũrore kana waigua rĩaku.
mũrata wĩige harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwĩhoko na mũtarĩ na nganja wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ihinda nĩ rĩrĩ wĩnarĩo, ndũkorie weterere rũciũ. Mũrata wakwa weta wĩhĩke, wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ihinda nĩ rĩrĩ wĩnarĩo, ndũkoige weterere rũciũ. Mũrata wakwa weta wĩhĩke, wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Menyerera wĩndukanĩrie, kiugaga ndũnaigua rĩtwa rĩaku, kiugaga marĩtwa macukerũ, ũrorengana we na rĩaku. Mũrata ũkĩige harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwĩhoke na mũtarĩ na nganja wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Shaitani aratanga guothe akĩhĩtithagia andũ aingĩ, nĩguo ihinda rĩu rĩakinya makorwo matarĩ ibuku-inĩ. Shaitani aracanga guothe akĩhĩtithagia andũ aingĩ, nĩguo ihinda rĩu rĩakinya makorwo matarĩ ibuku-inĩ. Menyerera wĩndukanĩrie, kiugaga ndũnaigua rĩtwa rĩaku, kiugaga marĩtwa macukerũ, ũrore kana waigua rĩaku. Mũrata wĩige harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwĩhoke na mũtarĩ na nganja wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ andũ mandĩkwo othe ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ mũkwĩharĩria nĩgetha tũrute kĩheo kĩa kwĩyendera. Mũndũ wĩna tithe nĩ ekũruta, na ũrĩ gũcokia ngatho nĩ egũcokia. Tũkĩina rwĩmbo namba 28. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Wathake hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Wathanie hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Wathanie hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio. Ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria na ithuĩ. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Wathanie hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hizi matoleo ambayo imetolewa ya Thanksgiving, ambayo imetolewa kwa sababu ya ordinary offering, wale ambayo wamepeana hapa in cash, wale ambayo wamepeana through paybill, wale ambayo wanaangalia service online. Tunaomba ya kwamba Mungu uzibariki matoleo zetu
Na kushukuru Mungu kwa sababu ya anniversaries, kwa sababu ya gifts ya birthdays. Na kushukuru Mungu above all kwa sababu ya 10% zile ambayo Mungu umetuamuru ya kwamba Mungu tuwe tukikutolea kwa sababu ya uaminifu katika maisha yetu. Mungu, asante Mungu kwa sababu ya kutusaidia despite ya challenges, despite ya sicknesses, despite ya uncertainty. Mungu umekuwa Mungu mwaminifu in our lives, oh God, ya kwamba hakuna wakati tumekosa mkate, ya kwamba hakuna wakati tumekosa maji ya kunywa. Mungu na Mungu, kwa sababu ya watu wengi wako kwa hospitali, Mungu tunajua kwamba Mungu sio kwa sababu ya anything else, oh God, najua kwamba ni neema yako. Kwa hivyo Mungu, ubariki mifuko zetu na everything ambayo tunakutolea not because ya kwamba tunakutolea kwa sababu ya thanksgiving ile ambayo tuko nayo katika mioyo zetu, kwa sababu Mungu yako tubariki. Asante Mungu kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa biashara zetu, na kwa sababu ya kazi zetu ya kufuga, na kwa sababu ya kazi zingine zote ambazo Mungu na source ya income ambayo umetupatia. Mungu, tunabariki wale wote wako na tenants, na kwamba Mungu wasiwahi pungukiwa na chochote, ili ndiposa Mungu nyumba zilipwe. Na wale ambao Mungu wamejenga manyumba, Mungu, na sasa hazina watu, Mungu wetu wa mbinguni, or even kuna watu ambao wanakaa na wameshindwa kulipa. God, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uwasaidie na usikie maombi yao. Tunaomba Mungu kwa sababu ya wale wako na projects ambao wangeanza kuanza, tunakuomba ya kwamba Mungu wapatie resources ya kumalizia. Wale ambao wameanza projects za manyumba, kujenga nyumba, Mungu, na ziko in progress, usiwahi kubali hizo nyumba isimame, usiwahi kubali hizo nyumba zinyeshewe kwa season ya mvua bila kupatikana kitu ya kuweka roof. Mungu, tunaomba kwa sababu ya Wakristo wetu ambao wanasafa, hawana makazi, wamevutwa, makazi za hoteli zimefungwa, transport industry imekuwa affected. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao kwa wakati huu, na Mungu tusaidie tukiwa kanisa tuweze kuwa generous, na ili nipasa Mungu tuweze kufikiria wale wote ambao Mungu kwa community ambayo wako wamefinyika. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa wale ambao wako kwa neighbors, waweze kushare ile chakula ambayo umewapatia, waweze kushare nguo, waweze kushare hata zile vitu ambayo Mungu umetupatia, Mungu wetu wa mbinguni. So tubariki Mungu, ubariki zile matoleo zote ambazo zimetolewa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nigetha tuigue kiugo kia Mwathani, ni tukurugama tuine rwimbo namba 52 52 ni kuigua mugambo. Nikuigua mugambo wa Jesu Mwathani, nikujitita hariwe atherie ngoro, niguka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa na thakame yaku, gukande omomoshu inya wakuhe, gukande mwaganu muno ugirie kwagana, niguka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa na thakame yaku, nitugwetwa ni Jesu atuhonokie, atuhe gikeno giake gĩa thĩ na igũrũ, niguka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku, twakũgoca mũkũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku, twakũgoca mũno, niguka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunaomba kwamba Mungu upande katika mioyo zetu, ufungue mioyo zetu, ufungue mafikira zetu,
na ili ndiposa neno lako ipate nafasi katika maisha yetu na katika miili hizi ambazo zina experience challenges tofauti tofauti. Mungu tubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tukae chini. Takushukuru kwa sababu ya Mungu kutusaidia kusurvive hii season ambayo ni season ngumu. Hatukuwa ifikiria kwamba tunaweza survive makanisa zikiwa zimefungwa. On Friday tulikuwa na funeral pale Njadhaine, na tulikuwa tunajaribu kusikiza wale wa Kristo ambayo tumekaa kwa muda mrefu bila kuonana. Na one of the things ambayo nimeshukuru ni kwamba watu wetu wameweza maintain waitakio despite ya makanisa kufungwa. Kwa sababu makanisa zimefungwa, lakini mioyo zetu kana waitakio, it will be stronger like never before. So lazima tuweze kuchallenge shetani, apende asipende, hata kama ni kanisa zitakaa zikiwa zimefungwa, lakini mioyo zetu hazijafungwa na waitakio bado tuiko in the name of our Lord Jesus Christ. Na kuwashukuru kwa sababu ya kusupport parish ya St. John's, wale ambayo wametoka St. John's area hizi, and especially nimeweza pia kuinteract na wale ambayo wanaishi nje ya Mwemuto lakini wanapenda kanisa sana. So on Friday tulikutana na the wife of the late engineer Nyamo, na aka express upendo wake wa kanisa wa St. John's, na akatuma salamu zake na ile commitment ambayo wanapenda St. John's. Tulikuwa pia na Mr. Njogu ambayo kwa wakati huu wanaomboleza, wana grief kwa sababu sasa yago tukuone mwendo wake, na pia aka express na akaweza kunarrate. On Tuesday tulikuwa naye kwa ofisi how committed na ile upendo ambayo wako nayo kwa kanisa, pamoja na wale watu wengine ambayo nimeweza kuinteract na wao. Nimeweza kuona watu ambayo wanapenda kanisa ya St. John's. Kwa hivyo wale ambayo wako kwa hii community, just know ya kwamba support kwa hii kanisa, msije mkapitwa na wale watu ambayo wanatusupport tu lakini wanakaa mbali. Pia hata nyinyi lazima ionekane ile support ambayo mna support kanisa through prayers and also any other commitments ambayo Mungu atatusaidia. Mgriki, I don't know kama ni Mgriki ama ni Latin, akasema a luta continua, the struggle continues. And this is something ambayo pia tumeweza kushare na baba askofu. Wakati tulipokuwa na yeye last week, tuliweza kukutana na yeye na akanituma na salamu niweze kusalimia watu wa St. John's, na akaniuliza a very clear question ambayo right now baba askofu anauliza clergy, how are you ministering? Na nikaanza, he was so excited, na niliwaambia watu wa Kiswahili ya kwamba Kiswahili service tumeweza kuwa in person, and then alafu sasa English na Kikuyu ndio sasa tuna live stream. And he was so excited because right now burden yote ya diocese uko kwa shoulders, na anaanza kufikiria zile kanisa ambazo yes makanisa zimefungwa, how are we ministering, ama tumeweza kufikia aje watu wa Mungu. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya support ya my wife na kwa sababu ya support of our dear children. I'm telling you kwamba Mungu amenisaidia ya kwamba anytime hata nikienda nyumbani ama nikitoka niweze kuja kuwahudumia. There is a very huge support from my family, na ndio unakuta kwamba I am growing stronger every single day. So nilipokuwa nikifikiria ile neno ambaye nitahubiria siku hii ya leo, naanza kuwapatia a very weird story in the Bible. So kulikuwa na this scenario ya John chapter 5, kwa wale ambao wamesoma John chapter 5 verses 1 to 15. So chapter ambayo inaanza in a very sad way ya a situation ambayo ilikuwa imehappen huko Jerusalem. Tunaambiwa kwamba in verse 2 tunaambiwa tunapewa an image of as a pool ambayo ilikuwaga imetengwa, imetengenezwa na ikarembeshwa huko Jerusalem, ambayo ilikuwa inaitwa Bethsaida. So na
huko hiyo kapuli ilikuwa imetengenezwa na ilikuwa imerembeshwa, ilikuwa imewekwa mataa all around. But also the sad story about that text ni vile ilikuwa inafanyika. Na nonyende muno muthikiriria muno, because these are some of the things ambayo watu wana experience hata kwa wakati huu wa COVID. First inatuambia kwamba kwa hiyo pool kulikuwa na watu disabled, kulikuwa na watu ambao walikuwa na different problems ambayo wote walikuwa wanaletwa hapo karibu na hiyo pool. So niweze ku make sure kwamba mume understand hii text. Tunaambiwa kwamba then once in a while malaika alikuwa anakuja kwa hii pool anakoroga maji, then mwenye angeweza kusaidika ni yule ambaye ako na watu wao ambayo watamtumbukiza, because the Bible says ya kwamba yule ambaye atatumbukizwa kwanza anaondoka nyumbani akiwa amepona. So ikafanyika all that time, na tunaambiwa kwamba ilikuwa a season ambayo haikueleweka vizuri in that text. Nilipokuwa nikisoma kwa commentary, nilikuwa na debate between kama ilikuwa ni sherehe ya Pentecost ama ilikuwa ya Passover ama ilikuwa ya the Feast of Tabernacles. But also nikijaribu kusoma ikasema kwamba hizo sherehe tatu ya Wayahudi ilikuwa a must wanaume wote waweze kuattend. So in this particular time nikiangalia hii text nikaweza kugundua ya kwamba it was a Pentecostal feast, a very special event kwa mutorere wa the Jewish community. So wanaume wote walikuwa wanafaa waweze kuattend, but unaweza imagine ya kwamba wanaume wote walikuwa wanaenda kuattend, lakini wale walikuwa paralyzed, wale walikuwa cripples, hata hawataweza kuattend kwa sababu ya the kind of a condition ambayo wako nazo katika miili zao. So the luckiest person ni kwamba mwenye alikuwa anawekwa kwa pool, then atakuwa na that excitement ya kwenda ili ndipo aweze kusherekea because yeye ameweza kupona. Lakini sasa ule ambaye hajaponyeshwa akotinda hau mpaka siku ile ataponyeshwa. Ndio kwa hiyo ni lazima tuweze kuunderstand ya kwamba some of the situation noonga yoke negeza the situations iweze kuchange. Nielekende mwerea kwamba nduari ya hota kotonya moshe na ibebe kila kitu completely na mtu akose kupona. That is a singer wa Kikuyu ambayo I don't know kama siwezi kumbuka jina yake kwa wakati huu, lakini akasema kwamba ugonjwa sio mchezo, inaingia kwa boma ambayo imejaa kila kitu na inafagia everything. So naweza kuleta sasa hiyo story kwa hii text, kwa hao watu ambao walikuwa hapa walikuwa so desolate. Not the luckiest person ule ambaye alikuwa ametoka maybe in a strong family. And when I talk about strong families, watu wa mtu anaweza understand, because kuna watu ambao wako na muscle in this community. Kuna watu ambayo shida ikipanda, then it is not a huge problem, because ukiweka familia pamoja bill inakuwa cleared all of a sudden. Kuna watu ambayo kwa hii community yetu ni kwamba they are so blessed, wako na cousins, wako na relatives. So back again to John chapter 5, tunakuta hawa watu ambayo maybe walikuwa na come in their strong families, walikuwa wanakuja kutoka kwa familia ambayo wako well off financially, lakini Biblia haiku concentrate in that crowd. Toka heo rogane wa mudhuri mwe ambayo specifically for 38 good years akakaa in this particular pool. Biblia haijatueleza vizuri kama watu wao, kama alikuwa na watu wao ama hakuwa na watu wao. Hatujaelezewa vizuri exactly the situation as it was. But verse 5 inatuambia kwamba and then there has been an invalid, and I feel nanikosea because haijataja in some of the versions, inataja kwamba specifically a man ambaye amekaa for 38 good years akiwa crippled. So the interesting part ni kwamba, you know, like when a man is sick, everything in a stop in a family.
school fees haitalipwa, food haitakuwa on the table, because maybe he's the sole winner of the bread in that family. So in this particular time, for 38 good years, this is a family. Yes, hatujatajiwa, but I suspect ya kwamba this man, familia pia alikuwa nayo, and maybe the family suffered for 38 years. And let me go deeper on that. In my life, in my faith, atengai okaga hinderia ya gareire. And then David akasema kwamba weeping may endure for a night, but a morning will come that you will never weep again. And so in this particular text, huyu mtu ambaye hata hatujaambiwa, tunaambiwa kwa Biblia kwamba when Jesus Christ came to him, hakuenda straight kumuuliza ohoro wa wetekyo, because even the faith probably hakuwa nayo. Hakumwambia ufalme wa mbinguni or anything, although hapo nyuma kabisa in the end of that text tunaambiwa kwamba ndio Yesu alimwambia kwamba never sin again. But in the beginning, the scenario, because he was a desperate person. Na niyerekende mwere, some of the situation they need desperate, the situation need desperate measures. And basi na kwamba Yesu Kristo alidive na akaenda kwanza kusolve ile shida ambayo alikuwa nayo. You can imagine the desperate sickness in letter in a person's life. And not only sickness, but also the things that are not working out in someone's life. And are so desperate when they enter into any direction in their lives. I can still remember, because I was still in the ministry, wakati ambapo kulikuwa na ile issue no moririkane, wakati ambapo watu walikuwa naenda Tanzania, the story ya Loliondo, wakati ambapo watu walikuwa naenda, then there is a particular time ndio ungeweza kuunderstand vile watu walikuwa so desperate na watu vile wanakuaga na mashida. Because I tell you, watu walipeleka wagonjwa wao, watu walienda ambao walikuwa na problems ya finances, watu walienda wale ambao walikuwa na things that are not working in their families, in their marriages. Ukienda kwa YouTube unaweza pata story ya Loliondo, ndio uweze ku understand exactly that people can really get desperate. And this is a God ambaye nimekuwa nikiwahubiria watu wa Mumuto, that it is only God who can bring a transformation in our lives and in our families. Na ngai aga koka moka tuweka desperate na muda gadhi any direction in life. Some of these messages mutikoe na njira ya uhodho. Some of these messages mutikoe na njira ya idhero. Because in this particular time tuwairua tiriri are Jesu Kristo okire akakora mudhuri ararena for 38 good years in that particular situation. Na nireke inde mwere, when Jesus Christ came, ambiriye kuheana ngano, aria kwamba I didn't have any person ambaye atanitumbukisha kwa hii kisima. You know, when God is coming in your life, when God akitaka ku transform your own family, hata taka kujua the history, hata taka kujua how many times ama how many years umekuwa in that particular situation. Wewe ke mwathani in this particular journey na utikia kukiananga anja, wewe ke mwathani in your own life. Ngai akisema kwamba ata provide, he will surely do. Haijalisha kama uko na pesa kwa account or not, but when God says ya kwamba ata provide, ata provide. You know how many even the Israelites wali survive bila accounts for that duration ambayo wamekuwa kwa nini kwa wilderness. ATMs zitatoka wapi? Hakuna. M-Pesa itatoka wapi kwa jangwa? Hakuna. But Romania terere wakati walitoka Egypt, the only thing ambayo was sustain ikawafikisha Canaan, it is the promise of God. The promise of God in a sustain
Even when everything is going in another direction, the promise of God in a stand. Na nipaswa na kwamba in a true story of this man for 38 good years, amekaa enema that years, it's not yesterday. I'm telling you kwamba mtoto amezaliwa, mtoto ameenda PP1, mtoto ameenda playgroup. I don't know sasa walimu mtanisaidia ni gani naanzaga. I'm telling you kwamba mtoto ameenda primary school yote. I'm telling you kwamba mtoto ameenda high school. And even the years of university. Number 3, how for 38 good years amekaliwa na ugonjwa. And on top of that, tunaambiwa kwamba how desperate it was, ya kwamba watu walikuwa wanamleta hapo karibu na kisima and then alafu wanaenda. But here is Jesus Christ of Nazareth. He comes. And one of the things that happen when Jesus comes, he take away the desperate need. He take away the desperate need. All of us, wale ambao wako church na wale wanaangalia online, that desperate need, we suffer God. And by the first thing ambayo anafanya is to take away that desperate need. Na nipaswa na kwamba in this particular text tunaambiwa, I don't want to forget Proverbs chapter 13 verses 12. Inasema kwamba hope deferred makes the heart sick. Hope deferred makes the heart sick. So the more this man alikuwa na wait, the more the heart akatuweka mruwaru, physically and also internally. Katilike ndo kioro tako hoya, but also kweterera for 38 good years. Kweterera, it's difficult. But here's a situation ambayo Jesus Christ alikuja. Yesu akakuja na akamwambia kwamba do you want to get healed? But Yesu Kristo akamwambia get up, pick your mat and walk. In verse 8 tunapewa reality of the word of God. Tunaambiwa kwamba this man, wakati Yesu Kristo alimwambia go, inuka, and the more aliweza kupick, aliforget ya kwamba for 38 years amekuwa in that situation. Maithori twanarira ni ndo ameshaito. Maithori twanarira ni ndo wa motoreri wito. Maithori twanarira, I'm telling you kwamba when Jesus Christ comes, you forget ya kwamba ulikuwa umelia. You forget ya kwamba ulikuwa umesuffer. Some of the people hata wale wananiangalia online wanna go through depression. Things are not working. Kuna watu ambaye tenants wamekataa na pesa completely. Kuna watu ambayo like nyumba zinakaa empty, zinatoka na ni pesa labda pengine umetumia zile kujenga hizo nyumba, ulikuwa umebeba loan. The other day tulikuwa tunaongea na mama sometimes back before COVID. Na umoririkana wakati ambapo ugonjwa ya nguruwe ilikuja na ikasweep, and you know what it feels. Sometimes ya kuku inakuja na ina sweep wakati kwa na maidhori. And even in this particular time there are people who are going through pain. Kuna watu wana undergo pain, but Jesus Christ has a word of difference. Nataka kuwaombea wale ambao wako hapa church wasimame, and then alafu wale wako online waweze kuamini na wetekyo waka internalize this man for 38 years. Wale Yesu Kristo alikuja akaondoa that problem ambayo imeweza kumkalia. Waka internalize the struggle, zile issues ambayo ume experience in your own life. I don't know ile satisfaction Mungu amenipatia in my own life, but nirekende mwere God amenisatisfy. Anawe ugirie muno kuona how does it feel wakati salary inakuja na inaenda bila kukusaidia? How does it feel wakati una survive hand and mouth? How does it feel wakati ambapo una work out, unajaribu kustart thing hakuna ile inaenda? But huyu mwanaume ambaye for 38 good years, wakati Yesu Kristo alikuja
hakumwambia, alimwambia inuka uondoke. For all of us, zile burdens ambayo tumebeba na wale wanatuangalia online, umebeba for a long period of time. Umebeba issues. Kuna watu ambao wamebeba issues. And unakuta kwamba the level ya depression inaenda up every single day. Umebeba issues. There some of you ambao umebeba teenagers. They don't care. They don't care kama watakutwa na curfew kwa barabara. They don't care. Na hawezi gonjeka, wewe ndio ukiwa mzazi, wewe ndio utagonjeka. I want to pray in the name of Jesus. Oheane kwa Yesu Kristo. Usiworry at any single moment juu ya hawa watoto tena. Usiworry again kwa sababu of a business ambao umestruggle for a long period of time. Yesu anakuambia inuka, uondoke, and you are going to get healed. I pray for healing in the name of Jesus. For families, wale ambao wanatuangalia online, kwa wale ambao record is presented hapa kwa kanisa. God, I pray in the name of Jesus that God, you touch their lives like never before. I pray God for healing in marriages zile ambazo zinapitia pain. I pray God ya kwamba Mungu uleta connection, ulete love, pahali ambapo love imefade, pahali ambapo watu wako na negative attitude to each other. Oh God, I pray in the name of Jesus. I pray for healing in our marriages in the name of Jesus. And I pray God kwa sababu ya salvation ya watoto wetu Mungu, wala ambayo tuna struggle, tumepewa a lot of resources na ili ndiposa waende universities. God, I pray in the name of Jesus that God walinde watoto kwa banki, walinde kwa drugs. Na ninachukua authority as a servant of God, na ninakemea nguvu zote ya giza ambazo ni za kuleta usharati, ya kuleta banki, kurehe unyoi wa njohi. God, I pray in the name of Jesus. I declare families wala ambao wananiangalia online that they are going to be free in the name of Jesus. Haijalisha ni miaka ngapi mumekaa in that particular situation. Hata kama mumekaa 38 years kama huyo mtu ambaye Yesu Kristo alimkujia, this is a day of salvation in your families. I pray in the name of Jesus ya kwamba muweze kusetiwa huru katika jina la Yesu Kristo. I declare kwamba Mungu ataondoa kiu ya dhambi in the name of Jesus. And now I declare kwamba mutakuwa free kwa depression. Wale ambao hawalali usiku na mchana kwa sababu ya worry na anxiety, I declare as a man of God ya kwamba zitaondoka na ziondoke in the name of Jesus Christ. And I declare the peace of God kwa wale ambao kwa hapa kwa kanisa na wale ambao wanatuangalia online. I declare the blessings of God in abundance. Idho anta St. John's Mamuto nitoko tora tue ando arathime, nitoko tora tue ando agitere nengai, because he is a mighty and everlasting God. Na sasa mnyoshe mikono zenu niweze kuwapatia blessings. Mnyoshe mikono zenu wale wanatuangalia online na wale wako church, na mweze kuanalyze the impact of that word. Imekuwa na impact in my life, na inaleta peace, na inaleta happiness. So same applies to you. Mwana wa Ngai, inaleta hope na inaleta happiness. Na reo horeri wa Ngai oria utangemenyeka oria utari, oria ikaria ngoro shanyu nigetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete, ona ake moro wake Yesu Kristo mwathani witu, na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Morio na Roho Mutheru kiroja na nywe na kirikara na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arukara na nywe. Amen. We have freely been blessed. Tumpigie Bwana makofi. Tunapomalizia service. God bless you so much. Mrs. Kirofi kutulead vizuri. Mwalimu Kefara kutuhubiria kwa English service. The leaders, pastoral team, choir, mume lead departments zote kwa hii church.
Mungu awabariki sana kwa sababu ya kushirikia kanisa wakati wa COVID. Asante, Mungu awabariki. Nitukurekerio ni praise team na ni kumuhoera Ngai amuhe wiki njega, amurathime mawira ma moko manyu na muture mwendete gwika wega. Odogorie Mwathani Jesu ni mugendi